Ni Friday nikio umnaigwa modo tamau muthenya wa Kwibarita tukathie na mbere na riu tuthiete ikereka nigetha tukorwo tugithi ikinya riu ringite ya gukorwo tukiaraniria na DJ na riu no turathie na mbere na kuhunjia thayu ni turakiona tutigetie o thiko inini hari thona iniuru tukorwo tugithie thiini wa githurano kinene na nikio turathie na mbere na kwira andu maikaranie na thayu na turathie na mbere na kuga thayu na nikio thiini wa muthe studio ini citu twina Mutungatiri na nigetha akorwo agitwira maundu maria mehariririe ta kanitha megie thayu na hihi ni atia marathie na mbere na kwira andu oriri tutigetie hanini no mbere ndayareke twambia tugeithie twire ritwa riake aumite ku na nikiekaga uhoro wa rucini ni mwega muno ni ngatho ni guka na kunyitanira na ithui no nyende urore kamera ino umere witagwo ati aumite ku niki wikaga na nigetha twambiririe thengio muno ni ndakena muno ni kunyitwo geni guku Kameme TV maditwa makwa jitagwo Ephantus Thuku hujagia thayu ngaiguithia na ngera akenya aitu na eroreri othe a Kameme TV makoro mena thayu na maige thayu mbere na thutha wa ithurano makiria muno hingo ino twerekeire muthenya munene wa guthurana mweri 8 wa kanana tuigue twina thayu na tuhere bururi wa Kenya. Ni ngatho muno Pastor Ephantus ni undu wa guka na hihi ndiracokire gukorwo ngimenya ati bica iria tuonaga muthenya nyeri kuri hindi kwa kwerikanite gutigukorwo andu matireyumiria na gugicoka andu makiruta wira munene muno nginya wa guthi kurehe andu akuru ni ndonaga atumia akuru manyititwo makuitwo nginya na mugongo ndiracokire kumenya niwe wari thutha wa maundu macio mothe niwe watwaraga andu na hihi twirio hanini uria gwathiete na mbere niki giatumite wikorwo gikoguo. Muthenya wa munene wari wa kwiyumiria andu meyandikithie kura aria uri undu munene muno thiini wa bururi-ini nigetha wa kwithurira mutongoria uria ngehota kurehe kana ngehota guthie na mbere na gwika maendeleo mutongoria urenda ni ndaiguire ndi muikariri guku njikaragira Nairobi ngeigua ati county itu ya Nyeri niwe irigitie thiini wa county ciothe 47 ni icoketie niwe irigitie andu kwiyumiria ndagire ni kieha muno ngimenya ndamenya Nyeri county iri thiini wa Mount Kenya region na Mount Kenya region ni stronghold ya president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta ngigio ni kieha na ndari iro ona itekinyire nda ngeigua ni ngoya ngari ciakwa ciothe ngiharuka county ya Nyeri na ngota gwetha gikundi kiu twakiheire ritwa tukiuga giki gikundi no gitiro kia Ngai tukiruta ritwa Bible-ini tukilitagwo Adonai twitaga team Adonai niho yaciarirwo hau niho yaciarirwo team Adonai to tukiuga riu tutire mwena wa kana wa riu haha tukiuga ati ithe tukwita andu a Ngai tondu ringi na president ndatoi tukiuga ithe tukwita gikundi kia Ngai kiria gitongoragio ni Ngai kiria gitoi kuhotwo ni taki to ndamenyaga ati uhoro wa hotani wa president witu no umire na andu gwitikira kuyumiria moe kura nigetha makahota kucoka mecoke meyumirie na njira nene muthenya wa mweri 8 wa kanana nigetha mamuhurire kura nigetha gutikanagie na thina mweri 8 wa kanana ni tondu wa kura ni riari ihoya riakwa na ihoya riakwa nginya thaa ici ati thayu no wonekanire andu metikirite kwiyumiria na njira nene nigetha mauthure mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta nigetha agakorwo ahotete na kura nyingi riu kiari kioneki ati kura nyingi no cionekanire nginya mundu utoyete nginya atumia aria akuru tucucu ndamarutaga ngamoya ni atia wathiaga nginya micii-ini kana wekaga ati twathire nyumba kwa nyumba thimu yanku ni rarega sorry mugithie nyumba kwa nyumba twathire nyumba kwa nyumba na kaini mwega ni tondu twahotire kumanage na kugia na andu makiria ya andu 4,000 maria mayumiririe makiria andu ya 4,000 aria meyumiririe twina tucucu kindu 2,000 thiini wa county ya Nyeri acio ngi magakorwo ni mena thina wa maguru na magakorwo mena watho wa mwiri riu thina andu ni meyandikithirie no gikua nginya acucu aitu na mugongo nginya magithi kwiyandikithia kumira uka make sure ati ni maumira kana wina mubango uri ngari cio wakuaga nacio no cio guthi uhotire Ngai ahete kana ihoya riakwa hari Ngai ni ati ni ngahota kuhuthira timu ira ndahuthirite hindi ira twathiaga kumaumiria na ngari ria ndaheanite igire nderutire igukoirio wira na no cio turakorirwo nacio wira-ini muthenya uria turaroraga kura icio kana tondu ngiroire kura tuke uroira thiini wa hari odire roira gakora urathuranirwo nyanyukie for example roira Nairobi kana woire haha ka mukunji no kura yaku rugo gathuranira ona ikuru kura ina problem iyo riu twahotire gucokereria othe guthi tukiroraga kura cio tugakora kura yao ni njega aria matari njega magathondekerwo IEBC andu acio turakora mari oho na tugatigira nima tondu hindi ria mbura yarehire thina kana kwagire mbura mitu mbembe ni ciagire kuonekana uria andu makoragwo
makiona mbembe na njĩra nene na ũkĩaga mũtu tũrathiĩ tũkamacera tũkamahe kamutu na kũrĩa tũgatigĩrĩra nĩ njega na andũ acio nĩ tũkama promise mweri 8 wa kanana Ngai atũkinyanĩrio wega nĩ tũkamagĩra mathiĩ maikie kura na coke tũmacokie mucoke mumacokie na rĩu no mũrathiĩ na mbere na kũhunjia thayũ tũthiĩte na mbere biũ na kũhunjia thayũ tondũ twĩna mahoya mũnene mũno mũthenya wa mweri 30 mũthenya wa kiumia kũrĩa Teto constituency handeta ogicira niki kiratuma muthio Nyeri ukithio kioya cucu a Nyeri ukimandikithia na ri uracoka Nyeri niki kai Nyeri kwina ki Nyeri ni gurabatarikana o uhoro ucio raigwa ngigweta tondu wa gukorwo wina problem kana thina ukoretwo kuni andu kwina uhoro wa kugonderera no nginya kuge na uhoro wa ti andu othe no kuri na kundu uronekana ni kurabatarikana mahoya na ni kurabatarikana andu makorwo makĩiguithio na tũkĩaranĩria tũrĩ ithuothe ũhoro wa kwĩyumĩria na to Nyeri iki nĩ tũthiũrũkĩte bũrũri mũgima tondũ twarĩ thĩinĩ wa Emari county na tũthiĩte Kĩbĩra na tũthiĩte Naikuru ũkwaria ũhoro wa thayũ bũrũri-inĩ mbere na thutha wa ithurano nĩkĩ gĩgakorwo gĩkĩhanĩka mũthenya ũcio tugakorwo na mahoya ma kuhoera bũrũri na guthomithia andu tugakorwo tunyitanĩire na andu IEBC tondu IEBC nĩ tugakorwo tunyitanĩire nao nigetha mahote gukorwo magithomithia andu hora muikirio wa kura tondu mbica icio nĩ ta mbica ta 10 ũguo ciumanĩte thutha na nĩ mbica tofauti nigetha mundu akorwo akimenya harĩa ũngĩkorwo atĩ ici ningĩoka na ballot paper ĩmwe nigetha mundu akorwo akimenya uria gaikia kura kana uria gathurana nigetha mundu akamenya haria hakekirwo tiki na haria hatagekirwo mathire gucora ngurwe magithukia kura hindi iyo magithukia kura niguo mekire ni makaheo karatathi ga gucora kando ni makaheo karatathi ga gucora kando riu nigetha mathomithio guoya waku uria munene wina guo ni uriku guoya uria ndinaguo munene muno ri ni andu mangĩaga kwĩyumĩria na njĩra yagĩrĩire no andu mangĩtĩkĩra kwĩyumĩria othe na njĩra yagĩrĩire makĩria mũno Central Kenya ĩtĩkĩre kwĩyumĩria na njĩra nene mũtongoria witũ nĩ agakorwo ahotete o rũcinĩ rwa thaa 3 na akorwo emuhotani na akorwo emuhotani wa gũthiĩ na mbere na gũtongoria bũrũri witũ wa Kenya ihinda rĩa kerĩ rĩu guoya ingĩkorwo naguo nĩ atĩ andũ nĩ macererwo kana magonderere no ihoya rĩakwa na wĩtĩkio wakwa nĩ atĩ andũ matikũgonderera tondũ nĩ ndĩkorwo tũkĩaranĩria na andũ na makauga mĩkĩringa thaa 3 cia rũcinĩ mũtimũtaga kwathuranĩte tondũ thaa 11 nĩ tũharĩirie na kĩrĩa makorwo na biringi tukera andu ukaigua biringi yahuhwo kumenya nĩ wone tũthiĩ gathurana magakorwo makihuga biringi kunako kundu guothe especially muno county ya Nyeri tondũ kwenjereirwo na hihi gĩkeno gĩaku nĩ kĩrĩkũ rĩu nĩ tũkĩrĩkĩtie nĩ mũhunjĩtie thayũ nĩ mũthiĩte na kĩrĩa nĩ gĩkeno gĩaku nĩ kĩrĩkũ gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ ũhoro ũrĩa tũkoretwo tũkĩiguithia andũ na tũgĩthomithia andũ makorwo mekĩrĩire ũhoro wa gwĩka ũrĩa tũkoretwo tũkĩmaiguithia ũhoro wa kuhoera bũrũri na kũiga thayũ bũrũri-inĩ mbere na thutha wa ithurano na gucoka gũgĩtĩkĩra kwĩyumĩria mweri 8 wa kanana na kwa ũingĩ na njĩra nene tũmaiguithie tũnagĩkũhe mwanake kana mũndũ mũirĩtu ona kana mũtumia ona kana mũthuri angĩkorwo oire kura thĩinĩ wa constituency yake ĩrĩa thĩinĩ wa county ya Nyeri na akorwo kũraihu na no korwo akiuga nĩ tigiti atarĩ naguo andũ tukorwo tũkĩmenya nĩ arĩkũ na gũkorwo kwĩ mũndũ amwe arĩa tũtahotire kũgĩra mũciĩ kana arĩa tũtoire makorwo mena thĩna wa ngari wa kwĩyumĩria nĩgetha makinye kũrĩa gũthuranagĩrwo tukorwo tũkĩmenya andũ acio nĩ arĩkũ nĩgetha tukorwo tũgĩteithania nao nĩgetha tũgakorwo tũhotete na kura nyingĩ iria itakarehe thĩna bũrũri-inĩ nĩguo nĩ tũgũkorwo no nyende tũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa andũ rĩu nĩ mareyandĩkithirie nĩ mũthiũrũrũkĩte bũrũri na nĩtũiguĩte mũhuhu wa andũ mararehe nginya guoya kĩ na kĩ kwĩna guoya o wothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ngĩtarĩria toguo ndauga guoya nĩ ũrĩa ingĩkorwo naguo no andũ gũkorwo matekwĩyumĩria no andũ matigũa no guoya ũrĩa ũngĩkorwo kuo no tugire harĩ andũ rĩngĩ magĩkorwo makĩona magĩcogera ngũĩ amwe na oregani na mone ta kũrĩ na ũhotani o mwena ũyũ wa ũtongoria ũrĩa thirikari ĩno ĩrĩ kuo tondũ uria kuri ni ati thirikari ino turi thiini wayo kana ino atongoria ni Mwai wa Kenyatta ni thirikari thure ni mwathani na ni thirikari hotanire nginya thaa ici ni tondu wa mahoya na gwitikia Ngai ni gakore hotete na kura nyingi riu mwena uri ungi woregani ni njui no makorwo makiri na guoya na makiaria maundu ma matuhu maria matari maho no uria kuri ni ati uthamaki kana mutongoria umanaga na iguru kwi Ngai ni Ngai uthuranaga niguo hihi kuri ki undu wothe ungienda gukorwo ukiongerera ni uri ngikorwo ngiuga ni ati uria kuri ni ati muthamaki ni Ngai uthuraga
na Ngai no thuranaga na Ngai mutongoria othe nginya na kana karia gathuragwo karore ciana iria ingĩ ikenegena thukuru kama andike gakoka korotetwo ni Ngai uguo ni ati uria kuri ni ati we utari uramenya muthamaki ni muthure ni Ngai no ngumenyithie ngwire murori wa Kameme muthamaki ni muthure ni Ngai na ni uthi na mbere na ukura gitongoria bururi witu to ni muitiririe maguta reke twambe tuthie break hanini ni tugukorwo tugicokereria na ni ngatho muno ni undu wa gukorwo kinyitanira na ithuĩ Ngai akurathime na kiugo kia mwisho kuri a Kenya no njuga Kenya metikire kwiyumiria especially muno ruriri ruritu rwa ruthiomi ru ndiraria metikire kwiyumiria na njira nene nigetha magetikira guthura Uhuru Muigai wa Kenyatta nigetha gakora hotete orucini rwa thaa 3 tondu ti kwega no igwa ndauga ti kwega ukamenya ti kwega andu aitu tutikira kwiyumiria na tutikira kuhunjia thayu na tutikira kuiguithia a Kenya aitu magetikira kwiyumiria mweri 8 wa kanana nigetha tugakorwo tuhotete orucini rwa thaa 3 niguo na andu makiumire muguka ukigongona ria thayu na andu moke tugakorwo na igongona ria thayu kuria Gicira Center iri thiini wa Gothi Gakiwon muthenya wa mweri 30 magetikira kwiyumiria nigetha tuhoere bururi tugakorwo na andu IBC ria makorwo magithomithania na kwaraniria na a Kenya aitu ati haria hothe hegukorwo hena mundu utangihota guthie tukanyitanira nake uri wa kumugira na kumucokia ni ngatho muno ni undu wa guka Ngai akurathime na igongona ria nyurithie na mbere oriri tuthiite na mbere nawe mu Kenya gukorwo tukihariria thiini wa githurano kinene ni tuige thayu na undu uria munene ungika ni kwiyumiria muthenya ucio kiroko kinene gia tene muno wikie kura ucoke mucii wothie na mbere na guruta wira waku gutiri mundu ugetikirio gukorwo agiikara hau thiini wa gituo gia guikia kura kana haria gugakorwo gugikirio kura ni ngatho ndugathie haraya ni turacokereria na nigetha tuthie na mbere na Kwibarita